Kaingĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ makuhĩrĩria, thũgũrĩ ya indo ta nyama ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ ũkĩringithania na mahinda marĩa mangĩ. Na kumana na thũgũrĩ ĩno, kũrĩ andũ mekoraga mũtego-inĩ wa kũgũra nyama ya nyamũ cia gĩthaka matekũmenya, kuona agwĩmi nĩrĩo makoragwo mehotorete kũnyamaria nyamũ ici. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS kaunti-inĩ ya Narok Dickson Ritan, Nĩaikĩtie mũkana kũrĩ aguĩmi arĩa mendagia nyamũ cia gĩthaka na oho akoria arĩi a nyama matigetĩkĩre kũgũra nyama citahĩtũkĩtio nĩ maabithaa arĩa marigitaga nyamũ. Our security teams are on high alert and they put the necessary strategies to ensure that there's no bushmeat activities that are going to occur within the general area during this season. Ũguĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macokagia rũhonge rwa ũgendi na thutha bũrũri-inĩ. Mũigana wa nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa Ritan augĩte umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ĩkĩongerera irio na maĩ kũrĩ nyamũ icio. During this festive season or December, enjoy the wildlife diversity that is in the conservancies and the reserve itself. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.